Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo thiete na mbere kwirorera ceceni ino ya Kameme. Ni mathaa mangi mamburi ikiingira ni njitagwo Njoroge wa Kimani na maya ni mohoro matũra-inĩ toria twatinda tugikumathira mwihoko wakwa ni ati kurio kumathaga ni kuma na umithio na ota mutugo o muthenya mathaa-inĩ maya ni tukoyaga mweke wa gukorwo kimenya gikuyu giaku na njira iria yagirire na nikio ndirakugwatia ndai gwata ndai mwiroreri wa Kameme TV. Watadai mwiroreri wa Kameme TV. Kaiho Muteiguru. Kaiho Muteiguru. Jokeria kugerera igere imwe inyanya igere kana kugerera rurenda rwa Facebook Kameme TV Kenya o domwe na kugerera rurenda-ini rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nigukorwo ngigucokeria kana ngiguthomera mamwe ma maria ugukorwo ndumeire muthia-ini wa mohoro maya matura-ini. Na tukiambiriria ni ati irita njira imwe ya kuhurana na mitino barabara-ini ruhonge rwa NTSA ni ruthiete na mbere kuhura birigiceni cia hinahi barabara-ini itiganite guku bururi-ini. Umuthi matereba barabara-ini ya Naivasha guthie Nairobi mekorire haceke thutha wa ruhonge ruru kwamba hema itura-ini ria Baruku na mahota kunyita ngari 28 iria ikunite mawatho matiganite ma barabara-ini toria wa Ng'ombe wa Maina aratariria. Matereba aria matekuhingitie mawatho ma barabara mekorire haceke umuthi barabara-ini nene ya kuma Naivasha guthie Naikuru. Uu ni thutha wa ruhonge rwa NTSA gutabania birigiceni barabara-ini iyo. Birigiceni ino ikorongoreirie ngari iria itekuhingitie ikiro gukorwo ire barabara-ini utwarithia wa ngari na thibidi iguru oro hamwe na matereba maria mauma ariu kumana na birigiceni ino makiria ma ngari 28 ni cinyitirwo. We are not targeting a specific category. We are doing our compliance across the board. We have had also a number of commercial vehicles which did not have inspection stickers and other public service vehicles. Kuringana na director wa NTSA afitha uria urugamirire uigiririku barabara-ini Colonel Hared Adan, barabara nene ya Naikuru guthie Nairobi ni imwe ya barabara iria ikoragwo na wagarari munene wa mawatho ma barabara. Unlike the perception that the PSV are the killers on our roads, the killer on our roads are the private vehicles. Also the illegal PSVs, illegal vehicles, these are the category of Sientas, Foxes and Probox contribute to 14.5% of our fatality. Adan arauga matereba ma ngari cia andu kiumbe nio matongoretie hari wagarari wa mawatho akiuga ati gicunje kia 27 hari 100 kia mitino ya barabara irehagwo ni ngari ici cia andu kiumbe. Riu ruhonge ruru ni ruoete ikinya ria kuhura birigiceni utuko na muthenya kuona ati mitino mingi ihanikaga gatagati ga thaa 11 na thaa 1 rucini. Handũ-inĩ ha Kameme TV matura-ini njitagwo wa Ng'ombe wa Maina. Thutha wa thirikari kwanirira kunina uhuthiri wa maratathi ma naironi ruhonge rwa guthurima wigiririku wa indo guku bururi-ini ni ruo KEBS ni rugite rwi mutaratara-ini wa kuruguria indo njeru iria irihuthikaga handu-ini ha maratathi macio ma nairon. Ruhonge ruru ni rugite kuri na indo ingi cia mwanya ta ciondo iria ingihuthika gukua mirigo iria kuagwo na maratathi macio. Foile mweri umwe tu thutha wa thirikari kwanirira kunina uhuthiri wa maratathi ma minyore kuria endia na huthiri a maratathi maya maringirwo igutha inene. No na kurio uguo ruhonge rwa guthurima wigiririku wa indo guku bururi-ini ni rugite ica ikuhi ni ruguthundura mitaratara mieru na indo njeru iria igukorwo igitumika handu-ini ha maratathi macio. We are developing standards for the alternative packaging materials, which will include papyrus products, paper products. We also are looking at other alternatives such as biodegradable materials. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruu rwa kurora uigiririku wa indo Eric Chesire, indo icio itirikoragwo iri ugwati kuri maria maturigiceirie. Chesire niongereire kuga mitaratara yo ikambiriria kurutithio wira tariki 8 mweri wa kanana. Prosecutions taking place and prosecutions take place cutting across the manufacturers and at the same time the people who are retailing, because our law applies to both of them. Girifotera Kameme TV, ritwa riako ni Mwihaki wa Kamau.
Tugithie na mbere ngucanio nĩ ituthũkire gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari taũni-inĩ ya Chuka gatagatĩ ka matatũ cia gũkua mũingĩ cia Meru Nissan Sacco na matatũ ingĩ. Ũndũ nĩ ũcũngĩrĩire kũhingwo gwa gĩcukĩro kĩu kwa ihinda rĩa thikũ 2 nĩguo ngucanio ĩyo ĩtuithanio nĩ atongoria a mwena ũcio. Gĩkĩ nĩ gĩcukĩro kĩa ngari taũni-inĩ ya Chuka kũrĩa ene Sacco cia matatũ mataraiguithanĩria harĩ marĩhi ma gĩcukĩro kĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũhingwo gwa gĩcukĩro kĩu kwa thikũ 2 rĩu. Kũringana na atwarithia matatũ icio, ene Sacco ya Meru Nissan mehũrĩte gĩthũri kũrĩa marathing'ĩrĩria Sacco ingĩ gũkorwo ikĩrĩhĩra kĩwanja kĩu kĩa matatũ mbere ya gũkuĩra kana kũiga athii kuo. Tunataka kuwe na Sacco mingi iwezekanavyo. Si Sacco moja ambayo ni iliki shate ikuwe inaweza kuwa ina remit. Sacco zingine hapa zisikuwe zinabeba. Sisi vijana na tunataka haki. Ene matatũ icio nĩ makomithĩtie ciĩko icio makiuga Sacco ya Meru Nissan mena mũbango tarĩ mwega wa kwenda kwĩgwatĩra gĩcukĩro kĩu kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kaunti ya Tharaka Nithi. Magari ni ya lori, magari tunataka kulipa yendi. Stage mara tunafaa kubebaniwa wamefunga na Sacco. Wamefunga kwa nini? Wakubwa wakuji kujua ni kwa nini? Ni kama administrator wa Chuka na wameuza Sacco stage. Ene Sacco icio ingĩ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gwĩkĩra ũtheri ũrĩa mĩhang'o ya ũkui ĩrĩtabanagĩrio kũu na gũtigĩrĩra matinenderera mwena o wothe harĩ ũtungata wa mũingĩ o ũndũ ũmwe na matatũ ciothe kuona kanya ga kũhũthĩra gĩcukĩro kĩu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Minister wa utabũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ na ũnyitanĩri na Minister wa ũkui James Macharia nĩ mokĩrire ngwatanĩra NASA makiuga ina mũbango wa gũgatuthũra ngahĩha thutha wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo. Mĩario ya atongoria yayũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa ũregani Raila Odinga akoretwo akiuga arĩ na kura milioni 10 na thengia gũkorwo gĩthurano gĩtiĩkĩtwo. Mĩario ya ngwatanĩro ya NASA yegemainie na kura iria makegwatĩra gĩthurano-inĩ kĩnene nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo thutha wa kũgerekwo kabirũ na kuonekana no ĩcũngĩrĩrie ngahĩha. Makĩaria hĩndĩ ya kũheana ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa utabũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ na mũrunawe wa ũkui James Macharia maugĩte mĩario ya NASA ya atĩ nĩ makegwatĩra kura milioni 10 nĩ njama ya gũkarehe gĩthagathago na uguo kũria Kenya methemane na ũndũ ũngĩtuthũra ngũĩ. Na sasa hivi ile mwelekeo mmechukua, hii maneno mnasema 10 million, mnataka kurudisha wa Kenya tena Hague. Sinataka kuhakikishia nyinyi wapinzani, nyinyi ndio mtakuwa watu ya kwanza kuingia ndege tuwarudishe Hague. Nĩ mahinyĩrĩria ya Kenya magathura mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ kumana na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ekĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Kwanza katiba inasema kiongozi ni miaka 5. Hata 5 haijakwisha. Uhuru Kenyatta na Ruto, kwa sababu ya hawa viongozi wa upinzani na sana huyu wanaita baba, ndio aliwapeleka hawa Hague, na kwa miaka 2 ya kwanza Uhuru na Ruto hawakuwa wakifanya kazi. Mwena-inĩ wake Macharia augĩte aikari a Murang'a nĩ magunĩkĩte mũno na thirikari kumana na tabarĩra cia waki wa mabarabara, kũrĩa ningĩ augĩte ndemu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra milioni 10 nĩ ĩgũkorwo ĩgĩakwo nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa maĩ. Mumeona vile mmefanya miaka 2 peke yake. Sasa imagine kama ni miaka ingine 5 vile itafanyika. Mararĩ hamwe na mwandĩki mũkaru Irũngũ Nyakera na Ida Munamu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi Peter Kenneth nĩ athiĩte na mbere na kambĩini ciake kũmatha kura thikũ 61 mbere ya gĩthurano kĩnene. Kenneth ũrĩa ũgũtwarĩte kambĩini ciake mwena wa Embakasi nĩ eranĩire kũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ angĩkayũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatanga Peter Kenneth nĩ athiĩte na mbere na kambĩini ciake igĩrĩ-inĩ rĩa kũhagũra gavana wa rĩu wa kaunti ya Nairobi Daktari Evans Kidero. Na hiyo ugatuzi italeta kazi mtaani. Italeta kazi mtaani. Hatutaki muleteo watu waje kufagia barabara hapa.
ama wapanguze mitaro hapa, iwe ni watu wa wapi? Emba. Kenneth aratwarite imatha rĩake rĩa kura mwena wa Umoja gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi East kũreranĩire gũtabania mĩbango ya mwanya ĩrĩa ĩkahotithia gũthondeka mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ wona korwo nĩ akaiyũkia ũhotani wa ugavana wa Nairobi. Mimi nasikilia vijana wetu nini? Manake wakipatikana huko nje wanapigwa marisasi. Na hii lazima tukatae na tumalize. Kenneth araumagarĩtio nĩ mũnini wake Dan Shikada kũrĩa maratabanĩirie kambeni nyũmba kwa nyũmba nĩguo kũgeria kũgucĩrĩria anyiti mbaru aingĩ ta ũrĩa kwahoteka. Kenneth akang'ethanĩra na gavana wa rĩu Ndagĩtarĩ Evans Kidero na mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Mike Mbuvi Sonko gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tharĩkĩra cia nyamũ na andũ mũgũnda-inĩ wa nyamũ wa Masai Mara no ithiĩte na mbere kuongerereka na gũtiga arĩa matharĩkĩrwo nĩ nyamũ magũmĩirwo nĩ ruo na ũkĩa. Kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku, Daniel Lepore kamwana ka mĩaka 11 akoretwo akĩhonia nguraro thutha wake gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo akĩrĩithia mbũri cia ithe. Daniel Lepore arĩithagia ng'ombe cia ithe mwena wa Soisiabu kaunti-inĩ ya Narok hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania rĩrĩa ahithũkĩirwo nĩ mbogo na ĩkĩmunanga magũrũ. Thutha ũcio akĩoywo nĩ mũndũ wa wendi mwega ũrĩa wamũtwarire thibitarĩ-inĩ ya Tenwek na akĩmũtiganĩrio na atekũheana ũrĩa aciari yake mangĩnyitĩkana. Nyati amejaribu kuchunga mbuzi, akwenda kulisha mbuzi, nyati akusikia kukata miti atakuja kutafuta mimi akujaribu kuteremka kidogo atapatana na nyati, amefunjika mguu na akĩrigitwo nguraro kũrĩa no arathiĩ na mbere na kũhona, no ngarama ya thibitarĩ nĩ yabatĩrĩte nginyagia ciringi 531. Rĩu kamwana gaka karĩa kĩoneki gĩako nĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ kaneneha nĩ karoria andũ a wendi mwega meyumĩrie kũrĩha thirĩ ũcio nĩguo gacokererie mathomo mako. Kama imeleta mimi anaitwa Amos, imekuja hapa karibu kupona, ataenda nyumbani, imesema ataenda kutafuta pesa, atapotea kabisa. Tharĩko cia nyamũ ica ikuhĩ nĩ ciongererekete na gũtiga ingĩ makĩnyamarĩka, ona thengia ya gũkorwo nĩ kũrĩ na watho ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa arĩa magurario magĩrĩire nĩ kũrĩhwo. Riboti ĩyo ĩgiĩ gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo gwa kamwana kau Daniel Lepore nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo hanini, no tutanaikĩria ngũririkanie ndaĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gwata ndaĩ mwĩroreri wa Kameme TV, gwata ndaĩ rĩngĩ Kaihũ mũtĩ igũrũ, njokeria kugerera 211 kana kugerera Facebook Kameme TV Kenya, ũndũ ũmwe na kugerera rũrenda-inĩ rwa Twitter @Kameme TV Kenya, na nĩngũkorwo ngĩgũthomera mamwe ma macokio marĩa ũgũkorwo ũkĩndũmĩra mũthia-inĩ wa mohoro maya matũrĩ. Twambe tũthũmũre o hanini. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakũnyita ũgeni ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, tuthiĩ na mbere kũmenya marĩa mareyumĩria. Na tũgĩthiĩ na mbere, mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Rũirũ marokire kũrũrũngana makĩmenereria gũikio ngono kwa mũndũrũme ũmwe itũra-inĩ rĩao hwaĩ-inĩ wa ira. George Mwaura araikirio ngono nĩ maabitha a borithi thutha wa kũrega kwehera mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ na ngucanio, akĩrwo akĩte kwene. Nditimũrano gatagatĩ ka maabitha a borithi na famĩlĩ ya George Mwaura ĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira rĩrĩa maabitha aya marokire kũmũhamũrithia mũgũnda-inĩ ũyũ, no thutha wa kũregera kuo nĩrĩo maratuire itua rĩa kũmũruta kuo kĩa hinya. Tondũ dokumenti cia mũgũnda ũcio yothe ndĩ nacio tiga taitũ itarĩ. Rĩu koguo niĩ ndĩ na ũma atĩ mũgũnda nĩ wakwa. Na akone ngũragwo njiragĩrwo gũkũ. Kũrerĩkana atĩ batoni ya andũ matoĩkaine nĩ yokire mũgũnda-inĩ ũyũ na ĩkĩmomora nyũmba yake kũrĩa akoretwo agĩikara. Angĩkorwo mũndũ nĩaũkana ndarĩ na oda ndarĩ na kĩ, no kĩambĩrĩrie kũmomorera. Oke angore ũtukũ ndĩ toro amomorere. No nyende thirikari ĩndeithie nyonie ũma wakwa wĩha na ĩnjokerie mũgũnda wakwa. Rĩu aikari a itũra rĩrĩ nĩ marũrũnganĩte makĩhinyĩrĩria cibũ wao arekererio. Kubomolewa, watoto wao wote wanashikwa, wanawekwa ndani. Last time mtoa na cash bill.
this time loud tena wakashindwa. Sasa tunashindwa chief, haki ya chief kuaga na nani? Kuringana na Mwaura akoretwo agikara mugundaini uyu kwa ihinda na gutire mundu uri weyumiria kurehe mateta o mothe undu uria utumite riu auge kihoto giake ni kiagararitwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Riri mugomo wa arigitani uraingira thikũ ya gatatu, arwaru nao no marathie na mbere na kugirika kuona gutire arigitani a kumatangikira, no na kuri uguo arwaru ni magunekete na mubango wa kumarigita hatari marihi kaunti-ini ya Narok, kuria magana ma arwaru meyumiririe niguo makorwo magiteithika hindi iria mubango uyu uguthia na mbere toria Gathoni wa Ng'ang'a aratariria. Omothe ari thiko ya gatatu riu kuma riri arigitani maigire mero yao thi, muingi na muno makiria arwaru no marathie na mbere na kugieka magietha urigitani urio hotometie ugima wao wa mwiri. Kuhana uguo aikaria kaunti ya Narok ni magunikite na mubango tari wa marihi wa kurigita arwaru aria riu meyumiritie kwa wingi kwa mukira urigitani kambeini iria yambikitwo cukuru-ini wa mathomo wa Masai Mara University. Amwe aria magunikite na mutaratara uyu tari marihi ni muikari wa kaunti iyo David Nangari agicokia ngatho ni kuona ni ahotete gutangikirwo narua tauria kwa hoteteka. Na oho ni ongereire kuria urigitani ucio wongererwo thiko ginya riria arigitani acio magetikira gucoka wira-ini. Wametuletea kweli na ni ya bure. Sisi wote tunaamua kujitokelezea. Yule ambao ni mgonjwa ambaye anasikia mahali yenye anasikia inamsumbua anaja hapa kuchukua madawa. Aikari acio ni moretie thirikari cia county kunanira njung'wa na arigitani niguo kunina mugomo ucio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Mwikwiro munene wa kwigwatira migunda kuma mwena wa Kiambu ni akinyire igoti-ini ria Kiambu thutha wake gutunya kambuni ya Tai Housing Cooperative Society Sacco shiringi milioni 7 thutha wake kwigwatira migunda iri iria iri itura-ini ria Kedong kaunti-ini ya Nakuru na gucoka kwenderia kambuni iyo. Joseph Geshuru Keia akinyirio mbere ya mucirithania Stella Tebo kuria areganire na thitango icio na kurekererio na bodi ya shiringi milioni 2. Cira uyu ugathikiririo mweri 25 mweri wa 7 mwaka uyu. Na tugithie na mbere thirikari nene kugerera ministry ya gutangikira maundu ma mbeu njithi na atumia ni heanite shiringi bilioni 5 iria iteithitie atumia milioni 1 kuma kigina kia atumia. Kuringana na minister wa maundu ma mbeu njithi na atumia Cecily Kariuki, mbeu njithi ni gunekete na shiringi bilioni 12 na bilioni 12.7 kuri kigina kuma kuri kigina kia mbeu njithi. Uhoro uyu urekereirio ni minister wa maundu ma mbeu njithi Cecily Kariuki akiongerera kuga kimanjika kingi kia bilioni 12.7 nikirikitie kuneanwo kuri ikundi cia mbeu njithi na niguo kumahotithia kwambika tabarĩra itiganite itemi-ini ria guthondeka mieke ya mawira. For the Youth Enterprise Fund, we have disbursed upwards of 12 billion shillings. We have covered close to 1 million young people. Under the Uwezo Fund, we have disbursed upwards of 5.2 billion shillings. Kariuki ugite ikundi ici ni ihotete gukorwo ikiamukira kandarathi nene kuma kuri thirikari, akiuga makiria ma atumia 24,000 ni mamukirite kandarathi ciakinyaniria muigana wa milioni 26. Oho minister ni acakaite kuongerereka gwa ciiko cia ngahiha kuri atumia, akiuga ucio ni thina obatie kuhitanwo naguo kaimana. We've come this far. The direction is right. The speed is right. The intentions are good, but we still have a long way to go before we can cover issues of gender equality and women empowerment. Mwena-ini wake gavana wa Kericho Paul Chepkuony augite kanja ya gavana kugerera thirikari cia matura ni ikoretwo ihotorete niguo kuhingura mathukuru maria morotereirio kuhe mbeu njithi na atumia maugi ma kothi itiganite. The 47 county governments have continued to increase allocations towards the vocational training centers, which has seen the enrollment
of male and female trainees increased from 69,635 with a ratio of male 35,708 and female 24,927. Eri aya mararagia mari mwena wa Naivasha hindi ya mambura ma kumurika mitaratara ya thirikari muoroto-ini wa kwambararia ikundi cia atumia na mbeu njithi. Muigai wa Gathungo, mohoro Gitau. Na riboti yo igie besha kuri mbeu njithi na atumia ngwihoka onawe ni ugwitikirania nanie niho tugwikirira gaturumo ka mohoro matura-ini na nitugukorwo tugicokereria thaa 2 na mohoro makiria no itanamba kwamba kwehera hanini reke nguririkanie ndai ya muthenya wa umuthi na ndai itu ya muthenya wa umuthi yuma Kaiho Muteiguru na hihi angikorwo we ni wageria thome ndumiriri ciganona hari mundu uranjira ni Sam Kang'ombe arauga ni Kĩihũri aca ni wagwa. Hello, hari mundu ungi urauga ni Magima Nderi kuma Tacia akauga ni Mbũri aca ni wahitia. Hari mundu ungi urauga ni Ciro kuma Kĩnyona Kĩgumo ni Gĩcogoru ni wahitia. Ni Jeremia Kang'ethe kuma Mũrũbara Mwea kwa Kaiho Muteiguru ni Gĩtara kĩa Nyoni na we niwe wamenya umuthi aja yuma Gĩtara kĩa Nyoni ni amu Kaiho ni kanyamu kanini ona Gĩtara gikoragwo kihana tari Kaiho riu kĩa Muteiguru kiu ni Gĩtara kĩa Nyoni. Giana hwaini mwega tunyitanire thaa 2 cia utuko turi na Gathoni Wang'ang'a nie njitagwo Njoroge wa Kimani.